ungikorwo ni uwi ati ungiaga kuria kindu kina ni ukagia na thina munari na ni uyu ungiria kindu kina ni ukugia na thina munari urie ri ucio niguo rimu koguo ri rora ungiria umenye ati ingiria giki ni ngagia na thina muna one ucoke urie ucio ni urimu tondu wa kararia ugi ni ati ingiria giki ri no ngie na murimu muna naguo rimu ri ni kuya kindu kiu uwi ati ungiria kiria kingi kurehera ye ndio rimu. Thengio muno kuri Ngai uria mumbe iguru na thi mwene hinya wothe na uhoti ndu agutukinyithia umuthi ungi twi haha na ndungata ya Ngai na ni ndungata njega wambe ni ngeithi tukumugeithia cia wendo wa Mwathani haria hothe muratwirorera muri na muratuthikiriria Ngai wa muoyo amurathime muno na mugeithike muno Ngai ni atumite tuone muthenya ungi ni tumucokagiria ngatho muno inyuĩ rori itu ni guthi na mbere na gutwirorera na mukarespond wega hira turiga hana ndungata ino ni mwarespond na njira njega muno na mukiuga ati ona ni okage kaingi na ni ngiuga atiriri ndingihitiria macambeki makwa na ndingihitiria andu aria marumagira channel no ni na riga mwira jitagwa Lazarus Kimani nayo channel ino yetwa Lazarus Impressions Media na guku tumurehagira uhoro uria mwega wa kumuteithia twi guku thi ona wa kumuteithia turi kuria matu-ini na ndi mwiraga tutiendaga kwaria muno kana gwika introduction nene twendaga guthi direct to the point nigetha mwiroreri gitu kana mboe kionari aikara agicokaga haha ringi na ringi na ndi muririkanagia ngamwira muririkane guciaga video ici ungeshare cikinyia andu ingira kwa nahoteka ungekorwo teithĩtie nginya bururi witu wa Kenya ona andu aria maigua rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ ona aria mataiguaga ona mena kuthi ciana nja na nyambe njokeria andu akuria andu a diaspora ngatho muno tondu ni marespondete na njira njega muno na mahatuika uteithio witu na njira nene muno na Ngai wa mwathi na mbenda kumurathima na kumuteithia ona gutumira na gucira andu video no aria me ku diaspora na kwa kuria guothe mari mugerie muno na njira nene o guthi na mbere na kumatumira o toguo mwikite na ni thengio ninyu musubscribe tuthiete muno rutwe turorete subscriber igana ria 20 na Ngai ni mwega turacokeria Ngai witu ngatho tondu tie tukinye hau ni tha cia Ngai nyingi muno one on one riu tuigire kuri mugeni witu ona kana ndagitari witu muthenya wa muthi David mwitaga ndadiko hanate withayo muingi withayo muingi muno wa Ngai one kwithayo muingi muno wa Ngai wa Kristo tondu nake Kristo ria atukurire ni mwega muno na ni mwihokeku ndukiambe geithie mwirori nigetha tuthi na mbere na ndereti umuthi niguo murori witu ni ndakugeithia muthenya wa umuthi na ngeithi cia wendo wa Mwathani wire wi karibu muno na nitukenete muno ni undu ihinda riu ria kuoete ni undu witu etikira guciana ithu horo uyu nigetha wohiga uhigio ciongi niguo ya korathime amen kabisa murori wi no tondu twarie ciugo igiri tu cia kuhoya oi na ni njaga tihoya maraya o hanini nigetha Ngai nake agitutongorie niguo ithe witu nitwagucokeria ngatho muthenya mwega tuthagathagiite no gathagathaga ngoro citu niguo nigetha tuke twaranirie na eroreri aitu o aria Ngai witu tutarona na maitho no ni turaikia good neka magutha nima itikira Mwathani ku control nimi citu ona miromo itu nigetha ndikoige uru o twarie ciugo iria cingikugoci niguo thiini wa ritwa riaku Ngai na roho na Jesu Kristo Mwathani witu amen riu ri karibu sana guku kwa Lazarus Impressions Media thengio muno Lazarus na hindi iria wakorwo waingira ndakwo ndeciria he rwimbo uguka witu endete kuina muno ruinagwo ng'ombe na mburi na mbia ri citiri na bata na ndanaigua na gutu gwakwa ahunjia nginya mwakurino makienda kuhana ta meku thukia rwimbo ruu kana meaning ya rwimbo ruu na ni ruri meaning ya guo kando ni ruri na ndamenya ndikwamba gukwira ndamenya tukuingira seti-ini nigetha menye kana we onawe ri mwena uria ndi uyu mwena uriku nigetha ona mwena uria uri ri tuone kana
niguo mwega kana niguo uria wina kiria wina uritu, but to me hari uritu uria ukoragwo na rwimbo ruu but ti uria andu amwe mekaga atia meciragia na ange makiuga ni rwimbo ruu ndingeina ni muhunjio rugamite mbere ya andu na kanju rwimbo ruu ndingeina. Why all this riu ri ni ngwenda tutaririe wega no no twabe tuine kibungo kiu kimwe kia rwimbo ruu niguo Umereirwo ni mugambo umete iguru ukanjira ndina rondare kwirira anie rude nake ngoro-ini yakwa gitondu ndire nderira kuma o tene ng'ombe na mbũri na mbia itire na bata ndioneire ũhonokio rĩ kwa Mwathani. Amen. Ana ko rutina githira rutina thire runene tamba kuino kifungo kiu kia mbere atiriri tutaririo hanini nigetha tuingire ndereti-ini ya umuthi to ndereti ya umuthi ndera twaririe mirimu yani maundu maria matumaga mirimu yuke niguo no tutaririe atiriri rwimbo ruru ri andu niki gitumaga andu maruta uria uru kana marunyite uru na ti andu ahunjia amwe ni kuri maundu mathukagia undu mwega undu ucio gakorwo ni mwega na ni kuri maundu mathondekaga undu muru undu ucio gakorwo ni muru no mundu akawaria ukagira akaugemia mwiko makagathi makanua na uhoro riku uhoro ucio makauheana either wi muru makawaria wi mwega kana wi mwega makawaria wi muru tondu wa mbere undu uria ingienda kuga ni atiriri uhoro ucio ni mwega kurigana na uria mundu ahunyitaga tondu Mwathani Jesu he andu oririe arutwo ake muthomaga atia na munyitaga atia uhoro ucio wa ng'ombe na mburi na mbia ri gutuika itire na bata ri ni tondu ng'ombe na mburi na mbia ri thiini wa uthamaki wa Ngai ri kana uthamaki uria ithuĩ twethaga ri itire na bata tondu wa mbere mundu ona ngirwo muo ni kwendio rendio ri ona giko na ng'ombe nyingi kana mburi nyingi ndangihota guciendia ugure tondu muoyo nduguragwo na mbeca ha hena muturire witu wa kawaida na the other life uria ithuĩ tuikaraga na hena uthamaki wa Ngai riu uthamaki wa guku thi ri na maundu maria twikaga twi guku thi ri ni turabatara indo icio ng'ombe na mburi na mbia ni irabatarania to tariu githe ndunjitire wajita guku studio-ini yaku studio no na ne kugarimiki ne umegarimika kumihariria indo ici ciothe kamera ciaku microphone ciaku ona renting this room ni uragarimika ng'ombe na mburi na mbia niki nigetha twarie uhoro wa either uthamaki wa Ngai kana uhoro wa muturire witu uguo uthamaki wa Ngai ri wina gitwari kira gigutukinyiria uthamaki-ini wa Ngai ri niki wona ni kwakagwo makanitha niki giakaga ni ng'ombe na mburi na mbia tuga itire na bata niki na twaka hekaru ya kuhoyagira Jehova ng'ombe na mburi na mbia ikerwo itire na bata ni tuyoneire uthamaki uguo nigetha tukinyire uthamaki uri na tuhote kuuthingata ri ni turabatara kuwetha handu tutarahianirio kanitha thiini igwakwo naki na mbeca igwakwo na mbeca ikubako ni ng'ombe na mburi na mbia ni cigwa ka hekaru iriku iyo riu githe we ndukire na wahuthira mbeca ciaku guka thiini wa studio no nigetha twarie maundu maria meguteithia andu ni tondu ni huma na ng'ombe na mburi na mbia cina bata na digiri hindi nguga ati hindi rwimbo ruu rwaina gwitia ri bata ona rwimbo ruu nigetha twandikirwo tondu rwandikitwo ibuku-ini riandikitwo rigacabwo ri ona kana ni roho waruheanite ni rwandike ri nigetha rwandikwo rutukinyire ri rwahuthirire ng'ombe na mburi na mbia na ona we nigetha urunyite urarike kuprintwo ona we nigetha uthii uruoe hari ukaburi gaku na kagombe kana mbia wagaire cie bengi-ini nigetha wone ibuku ririku ucoke wirute ucoke urihe ngari uke guku twarie uhoro waruo uguo ng'ombe na mburi na mbia ciina bata muturire-ini itu yona gukigura na muriu gutanagia ki mburi ng'ombe na mburi na mbia wagicoka tuge atia tuge ati itire na bata itire na bata tondu itingiringithanio no thamaki wa Ngai no tu guku tugietha uthamaki ucio wa Ngai ri ni turacibatara muno nigetha ihote gutwetereria uthamaki uria tuturaga twetereire
nicio turiaga nicio tunyuaga tugathomithia ciana nacio tugakama nyumba na maundu mothe twikaga nacio no hari uthamaki wa Ngai itingĩringithanio uria no kuringithania ringithanĩtie no korwo ni aheane in details uhoro ucio ri no ũngĩanyitania hihi no uria twario muthi na wangararia no wega tondu nie ndaria kuringana na mai dinaria facts ciringanĩte ati nicio ira overrule aca ndaria kuringana na my understanding tondu uguo ni kuga atiriri hindi ria ndioneire uthamaki wa iguru riu mburi mbeca na ng'ombe itiri na bata itiri hau ona itingĩkuhĩrĩria kũringithanio na uthamaki itiri hau raini-inĩ ĩyo aca no ni hari raini irabatara itwarane riu na uhoro ucio wa kwĩyonera uthamaki wa Ngai but itwarane ci parallel ci parallel uguo ri ici nĩ irateithia uthamaki wa Ngai nĩ ũragũteithia tondu ici nĩ kĩrathimo nĩtiguo no kĩrathimo kũruta kũ uthamaki-inĩ wa Ngai naguo uthamaki wa Ngai tondu nĩ ũrabatara ona umagariai rwĩmbo rũinagwo nĩ Hezed umagariai ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondu nĩkuo kwanyu mũkumagaria naki ona mbia nĩ ng'ombe na mbũri na mbia nĩgetha mũhote gwĩka atĩa na mwambĩrĩrie kwanyu tondu rĩrĩ rĩu reke tuge kwa ngerekano ũngĩkorwo wĩ kĩgũta itũũra-inĩ rĩ ndwendaga kũrĩma na wĩna mũgũnda ndwendaga kũrĩithia na wĩna kũndũ ũngĩrĩithia ucoke ũtuĩke nĩ ũrĩhoyaga irio rĩ na wĩrage andũ nĩ ũthamaki wa Ngai wonete rĩ nĩ ũrahunjia kwanjĩrĩria Jerusalemu nĩ ũkorwo na indo icio by the way andu mambe mone atiriri mundu uyu ni maniendete Ngai tondu aragurire ng'ombe raciara mahatha uguo thamaki uria wa Ngai wiyoneire ri ni urateithiriria go supplement muikarire waku wa muturire nigetha uhote kugocithia Ngai niguo na andu through we uria Ngai aguteithĩtie ri nigetha mone uthamaki ucio tondu tuwonaga na mairia niguo gutiri mundu wina guo tuwonaga na mairia nigetha andu aria maonaga na macingi yani ta morite maitho horo-ini uthamaki ucio matirawona ri umahingure maitho tondu ni uramahe uhoro ucio na ni uramahe karia ukamenderia twaru na magira matumbe gwaku mundu ucio no wa Ngai na ng'ombe na mburi na mbia ona tuguraga indo ciothe ikoni indo icio kwao gwake na no cokaga tuhe uhoro wa thamaki wa Ngai riu mundu etikire thamaki wa Ngai nigetha hane tawe koguo andu aya maugaga atiri mburu ndingĩina ri koguo kuringana na uria ndathikiriria statement iyo yaku ri na uga tio perfect ti perfect it's according to my understanding tondu nigukwirite ringi uria mwathani oragia arutwo ake muthomaga atia na mutaukagwo atia ni ndaria kuringana na uria utauku athoma ri na ukagwo koguo generally ni kuga atiriri kuri andu maheanaga rwimbo ruru makaenda kurutaura na njira itari njega and which is true maka misinterpret tondu riu ndungienja kunjira atiriri ni rwimbo ruru ndinaga na nĩ roho mũtheru waheanire rwĩmbo rũu tũrũinage na rwĩmbo rũrũ ona ũngĩrũthikĩrĩria wega ona ũtegũthiciria maũndũ maingĩ rĩ rwandĩkĩtwo atĩ ng'ombe na mbũri na mbia itirĩ na bata ndĩyoneire immediately the same statement itirĩ na bata ndĩyoneire ũthamaki wa igũrũ na nĩ ũhoro wa ma itirĩ na bata tondu na mana hurũka ri makuaga magacitiga hau no ni cangiagira muno muturire wake riria guku ngwicire murori wakwa no wanyita hau no tige guthikiria tungatiri ni kwenja mutungatiri mukuri no angiaria ndeto icio nikiuje akendithikagiriria and not being a bias acio ndu nio matwaragiriria makauga ati ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũinaga ati rwĩmbo rũu akũri no tũtirũinaga tondu rugaga akamisinterpret no rĩu rĩ wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio aria ciugo ta icio na wĩ kũu thĩinĩ nĩ rĩu mũndũ aconokaga tarĩ ũyũ ũrawaria nĩ ũrona mareni nĩ maheni fiu akira ona atuheni na ithuĩ auge ithuĩ handũ uge we mwene nĩ rwĩmbo rũkoragwo rũkĩenda kũhana ta rũkũnyũrũria akũrinũ na rũkũyũnda tũtaguka witũ na guka akuire 1995 na guka witũ arĩ na mbũri makĩria ya 500 andũ agwitũ kũrĩa Oroborosat maybe arĩa marika macio ma baba no recall that guka na bakĩria ma mbũri 500 na ng'ombe nyingĩ takĩ na rĩ ona mũgũnda mũnene na guka arĩ sawa na guka kũngĩ akinyire Friday Saturday hwainĩ aumaga mũciĩ akoya kamaithikiri gake o kanitha-inĩ Saturday hwainĩ agatinda kũu Saturday
utuko akaroka kuinuka sade hwaini na rwimbo ru ndangĩagire kuina ng'ombe na mbũri na mbia itina bata nĩguo rĩ na nyingĩ itina bata ndiona irio thamaki wa igũrũ a very explanatory story no rĩu andũ nĩmendaga kũhĩngĩca please na ti wega no nĩ wega wanyita ũndũ rĩ nĩ kũrĩ maũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ tũmamenyaga na ngoro ũgakorwo we nĩ ũĩ ũndũ mũna na ngoro no angĩkorwo wera mũndũ ũndũ ũcio nĩ ũkũmũthũkia rĩ maintain reke wĩikare ngoro-inĩ yaku ũgũteithagie we wiki akorwo wawĩra mũndũ ũngĩ rĩ interpret ũhoro ũcio na rĩngĩ awĩke vice versa ũthũkie mũtũrĩre wake nĩ ũcio ndũkire naguo na ngoro thengiũ mũno reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ mĩrore witũ nĩ tũgũra kũhutia kaũndũ kau tondũ nĩ wĩtũkĩrio wa kũrinũ nĩkuo tũrarera ciana citũ no wega tũgathiĩ tũkĩaragia maũndũ marĩa tũrona atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mokĩte makahana ta mekwenda atĩa rĩu ona nginya no menye bado na tigũcokia ũhoro na thutha nĩ ta mwĩtĩo nĩ kuonania mwĩtĩo tondũ rĩngĩ wĩna ngari nene rĩngĩ wĩna V8 rĩngĩ wĩna maũndũ manene ũkona rĩu werĩ rwĩmbo rũu rwati ng'ombe na mbũri na mbia itina bata ndũngĩrũina we it is not fair tondũ we ũtonga waku ũkĩgũrĩte mĩtoka ti mbũri na ng'ombe ũthiĩte kũrĩithia ndahe mũthuri nyendete mũno Ngai nĩ mũrathimĩte indo cia gũkũ thĩ na mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa ndigũgitĩra ngĩkĩmũgweta haha mĩtambo-inĩ no mũthuri ũcio ona ngari atwaraga cia hinya nendete rwĩmbo rũu mũno tondũ ugaga I know the meaning of this song tubu andũ mendaga kũhenia andũ the meaning ya rwĩmbo rũu nĩ korwo ndikũru tondũ no ngĩbuata ibuku iria cibuatĩte hau rĩ nĩ rwĩmbo nginya ũraigua thauti handũ boro yake buku kĩragwo atĩrĩrĩ mwatũmirwo nĩ mwathani mũkahunjĩria andũ mwatũmirwo nĩ mwathani mũkahunjĩria andũ makora mĩago ya thĩ no kĩmĩagĩra bata mangĩkora nĩ mũkorio thakame yao hamwe na mĩoyo yao mũthenya wa cira igue rĩu nĩ imagine ciugo icio mũndũ akiuga atĩ rwĩmbo rũu ndikũina okay nĩ maũndũ maingĩ macio nĩ tũrĩũka mũthenya papacĩrĩ iyo no kwendaga kũhutia no kũgereka tu nĩ tũrĩũka ũguo tũhutie nginya rĩu angĩ mauga atĩ ngombo kanyume thĩ rwĩmbo icio atĩ magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo you know deto nĩ kũrĩ kĩndũ ngũgweta ta rĩu he rwĩmbo tũhũthagĩra kũina nyĩmbo tũhũthagĩra nyĩmbo igĩrĩ ithuĩ akũrinũ rwĩmbo rwa nyĩmbo cia roho mũtheru na nyĩmbo cia kũinĩra Ngai nĩcio twĩtaga ithuĩ cia tũmũ nyĩmbo icio hĩndĩ ĩrĩa tũgũcina rĩ nĩ tofauti mũno na nyĩmbo iria ithuĩ twandĩkaga ta niĩ onawe hihi akorwo wanaina nyĩmbo iria twandĩkaga nĩ tofauti mũno na icio cia roho mũtheru nĩ kũrĩ rwĩmbo mũndũ ainaga rwĩ rwake we mwene kũringana na ũgĩ wake we mwene na no ngũhoe mũno rwĩmbo ũngĩgathikĩrĩria ũigue rwandĩkĩtwo nĩ mũndũ na ciugo iria irario nĩ substandard ti cio rĩngĩ kũringana na hihi understanding yake nĩ ĩradifa na yaku tũtikuge thĩ kana tuge igũrũ no understanding yake na yaku rĩ kĩroho rĩ nĩ iradifa rĩ rwĩmbo rũu ndũkanahunjia naruo tondũ kwĩ mũndũ wĩinaga rwĩmbo rũkoniĩ his life experience agakorwo rĩngĩ mathĩna marĩa agereire na kĩ akinyirwo nĩ kuona ũhonokio wa Ngai rĩ mũndũ ũcio akaunyita ũhonokio ũcio na hinya mũno ĩ na agakorwo ena maũndũ amamena spiritually yani ekĩra ũroho kũmena-inĩ koguo no ũndũ mwega no aũmene na ũmene kĩroho agũtarĩrie wone tarĩ guo koguo nĩ wega tũkĩina ona ithuĩ tũkamenyaga rwĩmbo rũu nĩ mũndũ wandĩkĩte kana kũguũrio rũguũrĩtio nĩ roho gwakorwo nĩ mũndũ wandĩkĩte rĩ mũndũ nĩ wamethahia mũndũ no ataũre ũndũ ũtarĩ guo akĩenda either kũbĩva mwena wake kana akĩenda kũhotomia mwena wene nĩranyita akĩenda kũbĩva mwena wake rĩ no aine rwĩmbo ĩ no rũtingĩbĩva andũ othe rũtingĩinwo nĩ andũ othe rwagĩrĩre tondũ rĩu rĩ we nĩ njũĩ ũreretwo na gakobia nĩ rũgano rũrĩkũ ũngĩtũhe rwa ũrĩa wananyua thigara ũgĩtiga hatirĩ nĩ kũrĩ ona kanini no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩina rwĩmbo rũkoniĩ ũhoro ũcio na rũkorwo rwĩ rwega mũno tondũ nĩ agerete njĩra-inĩ ĩrĩkũ ũguo kwĩna maũndũ we ũtangĩaria ũhoro wamo o ũguo noguo gũtariĩ mwandĩkĩre-inĩ wa nyĩmbo kwĩ mũndũ ũngĩaria rwĩmbo aine rwĩmbo arie maũndũ we ũtarĩ wona rĩu rũtingĩgũteithia nĩ wega ũgĩthurania nĩ kweli ciugo njega mũno icio nĩ ciugo njega mũno cia ũgĩ
ndagĩtarĩ na nĩ watũtarĩria wega mũno. Nĩ tũrĩũka purposely twarie direct ĩyo ĩ direct mũthenya mũgima kana show ngima ĩkorwo ĩ complete mũthenya no kũgereka tũkũgereka nĩgetha na mũrori wakwa ndĩrenda nĩgetha wone ũgĩ ũrĩa mũthuri we naguo wa maũndũ matiganĩte na no atũteithie mũno na maũndũ maingĩ na haha nĩ arĩũkaga nĩguo wega nĩngũkena mũno rĩu rĩ nĩ tũthiĩ rĩu kwĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ nguonaga twĩna maũndũ maingĩ mũno no maũndũ marĩa mothe makorwo me maingĩ ona nyũmba ya ngoroba rĩ yambaga kũheo mũthingi nĩguo nĩgetha ũhote kũmĩkua ĩthiĩ ngoroba iria ciothe ĩkũhota mũthingi nĩguo nditamainaga nĩ ngwendaga twarie ta tũkwaria mũthingi tondũ nĩ ũnjĩrĩte na ũgakĩnjiguithia wega atĩ nĩ ndĩũkaga maita maingĩ twambe tũgĩe na mũthingi witũ no tũke gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na twarie kiugo kĩa Ngai tondũ twĩnakĩo tũkĩrĩ wahunjia na no tũke twarie ũhoro wa mũtũrĩre rĩu maũndũ marĩa ngwendaga kwarĩria hanini mũno tondũ wa mahinda maitũ ũrĩa mahana rĩ nĩ ngwendaga gũtarĩria andũ erori aitũ tondũ nĩ andũ ega na nĩ andũ maragĩtuona na magatũcũthĩrĩria na magatwenda ndĩmatarĩrie some of the lifestyles iria mũndũ agĩrĩire gũikara nĩgetha agirĩrĩrie mũrimũ na heane lifestyles kana itũmi fulani iria irehaga mĩrimũ na iria ingĩgirĩrĩria mĩrimũ nĩguo ũndũ ũcio ũrĩ mwega mũno tondũ ona hingo ciothe ukibundithia mwana tũmaũndũ rĩ ona andũ arĩa mathiaga kwĩruta ũhoro wa kũrũa na mbara rĩ mambaga kũbundithio self defense nĩguo abundithio self defense agacoka rĩu akabundithio maũndũ mau mangĩ ma na thĩinĩ no hĩndĩ ĩyo areruta thikũ 2-3 ndangĩgĩcogatherwo hau bara-inĩ na ithuĩ andũ aya tũmere atĩrĩrĩ nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha egirĩrĩrie mũrimũ mũna nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha ahote kwĩmanage thĩinĩ wa mũrimũ mũna nĩguo na tũtanathiĩ na mbere rĩ ndiũĩ kana ũrĩ ina position ya gũtarĩria atĩrĩ tondũ njiguaga andũ amwe makiuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ difference ya mũrimũ na ndwari ciĩho reke nyambe ndarĩrie ũguo tondũ no ũkorwo rĩngĩ wonerie mwĩroreri kĩũria ũtangĩatũkinyĩra nĩ gwĩ kĩũria ũngĩũria gĩkorwo nĩ Ngai watũma na kiumĩte harĩ ũrĩa twĩroreire gĩũke harĩ we nĩgetha ũrie tũcokie nĩ kũrĩ ũtiganu wa mũrimũ na ndwari mũrimũ nĩ ũthondekagwo gũtarĩria na njĩra nguhĩ mũno mũrimũ no ũthondekwo na ũhone no ndwari ndĩngĩthondekwo ĩhone no ĩtwarirwo ndwari nĩ gũtwara tarĩu tuge kwa ngerekano nĩ waiyire mbia cia mũndũ akĩrakara ahoya Ngai rĩ kĩrĩa gĩgũkũnyita Ngai ende kũmũrĩhĩria rĩ kĩrĩa gĩgũkũnyita we nĩ ndwari ti mũrimũ ndwari rĩ nĩgetha ũtware mbeca kũrĩ ũrĩa waiyĩte ũcitware ũmũtwarĩre nĩ kũrĩ ndwari cinyitaga mĩciĩ nĩ ũndũ rĩngĩ athoni aku nĩ marararamika nĩ rũracio gũkagĩa na twana twaku maũndũ fulani defects nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũciĩ waku ũrendwo ũtware nĩguo ũtatwarĩte ndwari ũtangĩtwara ndĩngĩthira ndwari nĩyo yatwarire mũndũ gwĩtwo Hezekia mũndũ gwĩtwo ũrĩa warĩ na mangũ atagwo Naamani Naamani rĩ ndwari yake rĩ yamũtwarire athiĩ agethambe rũĩ rwa Jorodani o hĩndĩ kwarĩ na njũĩ ingĩ ciarĩ theru mũno no ndwari yake ĩkĩmĩtwara rũĩ-inĩ rwĩ gĩko na athiĩ ethamba rũĩ-inĩ rũu rĩ ndwari yake ĩgĩthirĩra kũ hau atĩ okĩrire atarĩ handũ aumĩrĩire rũĩ atarĩ handũ nake Hezekia ndwari yake yamũtwarire mĩaka ĩngĩ 15 yatũmire ongererwo mĩaka yarĩ ya kũmũtwara mĩaka ĩngĩ 15 mbere mwĩroreri hau ndĩrenda igua wega no mũrimũ ũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio rĩu ndĩrenda kwaria it is either due to deficiency a certain deficiency rĩngĩ mũndũ nĩ agĩte certain minerals or certain vitamins mwĩrĩ waga indo icio rĩ he mathĩna marĩa mokaga tarĩu mũndũ kwaga kuona wega rĩ gũtuĩkaga nĩ vitamin A ena deficiency vitamin A deficiency nĩ ũnyihu deficiency nĩ ũnyihu nĩ gũkorwo na ũnyihu wa kĩndũ fulani gũkorwo na ũnyihu wa kĩndũ fulani thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no nginya ndarĩrie nĩ wega mũno mwĩroreri witũ tondũ rĩngĩ tokorwo ndaramenya nĩ atĩa ndĩ tani gĩthũngũ ni ndarĩ na D minus ndagwĩte piũ kĩngĩ na ndĩbundithĩirie gũkũ rĩu mũrori rĩmwe waigua tũkĩng'oa ciugo niĩ nĩngũririkana kũrĩa rĩ tondũ no kuo we are from same locality nĩguo
twathomithagio nginya geography na Gikuyu nginya history nginya mathabu no safari ekire ũguo na nĩ history ati no ndu matwira katirĩ marenda ati matũtarĩrie na Gĩkũyũ nĩgetha rĩu Gĩkũyũ kĩu rĩ tũgĩtaũre tunyite no no tũrenda tũtaũre na ruga tũtoĩ tondũ rĩu gũtaũra nĩ atĩrĩrĩ njarie Gĩthũngũ na nĩ ũkĩũĩ nĩgetha ũtaũrĩre andũ na Gĩkũyũ njarie Gĩkũyũ na nĩ ũkĩũĩ nĩgetha ũtaũrĩre andũ na Gĩthũngũ ndagora ya tũikaragĩra rĩu harĩa twendagwo tũtaũre nakĩ na tũtiambĩte gũbundithio ruga ndakwĩra rĩu tũgwĩka kĩgeranio gĩtiagĩ kũritũhagĩra wega mũno nĩũramenya tondũ na Gĩkũyũ nĩũraririkana ũrĩa mwerirwo ũhoro wa mũthuri mũna no rĩu kwandĩka harĩa rĩu thĩna warĩ hau ndakũra waiguaga ati ulikuwa wapi jana ulikuwa nakulwa na tumbo rĩu ati nĩwarĩagwo nĩ nda twandĩke ati composition ya kĩrĩa tũrarĩire December thutha wa thigũkũ mwanake ũngĩandĩkire we swindled a goat gũthĩnja nĩ swindle sawa arĩtie Gĩthũngũ pia sawa akĩrĩkia na nĩ mwarimũ sawa mwarimũ tũroko athekire akĩgwa rĩu ũrenda kũnjĩra mwarimũ ũcio ekuga atĩ ndakũra nginya nĩ kũrĩ andũ makobagia mutihani agakobia nginya rĩtwa rĩaku adirikanie gwatu adirikane he kana tũikaranagia nayo ikĩra andũ nĩ maraiyĩra rĩu ndiramenya maraiyĩra kũ na nĩ composition twamĩkĩte rĩu jana rĩ handũ na mũthiro rĩu tukauge nĩ niĩ ndiamenya nĩkĩ kĩraiyĩrwo tondũ mwarimũ nĩaumire kana yoire ibuku ya GHC na nĩyo twandĩkĩte rĩu twekire social study rĩu rĩ page ya mbere nĩ mwandĩkaga harĩa rĩrĩ Mungu yetu rĩu composition ya Gĩthũngũ rĩ andĩkire Mungu yetu andĩkire rwĩmbo mwanake ũcio tũraga nginya mũthĩ ndirikana ũguo ngaigua gũtheka na ndakwanyi ndamũrori ũguo nginya tũgĩthiĩ na mbere composition niĩ ndianyitĩkaga na nĩwonire ũrĩa areka ndacũthire ngĩona ibuku rĩrĩa anyitĩte na kĩrĩa arakobia ndemwe kwa ndemwa national anthem tondũ nĩarona andũ othe nĩguo mareka niĩ ndiratheka ũguo by the way deficiency nĩ kũnyihĩrwo nĩ kĩndũ substance nĩ kĩndũ fulani mwĩrĩ ũrabatara rĩngĩ no wage indo ta vitamins no wage indo ta minerals nĩguo irima ciĩtaga madini fulani rĩu ũndũ ta ũcio rĩu mũrimũ rĩngĩ ũgagĩũka nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ wĩna thĩna wa maitho no ũkorwo na deficiency ya vitamin A na nĩ wega nyingĩre wega onakorwo nĩ ngwaria maũndũ hihi tekũ-expectagwo ndĩmarie vitamin A thĩinĩ wa among the vitamins iria ikoragwo ho gũkoragwo na vitamin iria gwamba gũ-specify ikoragwo ci-classifyĩtwo maita merĩ nĩ kũrĩ water soluble vitamins na nĩ kũrĩ fat soluble vitamins ũguo rĩngĩ wagaga vitamin A na nĩ ũiguaga yumaga karati-inĩ na nĩ ũrĩaga karati mũno nĩ ũkaragia mũno mind you karati ĩna vitamin A no vitamin A nĩ fat soluble no nginya rĩrĩa ũrĩmĩrĩa ĩkorwo ũtukanĩtie na tũmaguta tũnini tondũ nĩ fat soluble nĩgetha maguta marĩa manyue vitamin A ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa karati ĩyo nĩgetha mafix arĩmo hĩndĩ ĩyo ũratanukanĩria na karati rĩ mamĩgucia rĩ nĩmo mekũmĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku haya rudi anili karati ikoragwo vitamin A D E na K icio nĩ fat soluble the rest are water soluble icio irabatara rĩu warĩa rĩ ũgakĩnyua maĩ no ici irabatara vitamin A D E and K icio nĩ nginya gwĩthondeka supplement ĩkoniĩ fixation ya that deficiency ĩkorwo ĩtukanĩtio na certain kind of fat rĩu karati ndĩmĩrĩe na kĩ no mĩ steam na tũmaguta okorwo nĩ olive kana maguta marĩa ũngĩ steam nayo kana hĩndĩ ĩrĩa watinangia salad rĩ ũitĩrĩrie tũmaguta mostly andũ aingĩ mahũthagĩra olive warĩkia gũthondeka salad na ĩna cio rĩ ũgaitĩrĩria tũmaguta nĩgetha ũhote kuona vitamin A ĩyo ũkũbataraga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na no nginya ĩhĩe kana to nginya ĩhĩe aca to nginya ĩhĩe no sawa no sawa tondũ kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ ũkĩruga ndĩgakĩhĩe ningĩ mũno ĩkorwo nĩ kind of steaming ya matũrugagĩra ĩgakorwo rĩu ona ũramĩrĩa ta waru karati nĩ njega tondũ ĩ maguta-inĩ tondũ gũkarangwo rĩngĩ gĩkarangirwo ti gũcamũkio tondũ nĩ gũkarangwo ya karangwo ĩ maguta-inĩ
Koguo na ihiure na vitamin nacio rĩu thĩna nĩ gũkaria ĩtarĩ na kĩndũ wekĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ catalyst. Catalyst nĩ kĩndũ kĩrarũithania gĩgũfight between the body and the material that you want the body to absorb your deficiency from. Rĩngĩ ũkwendaga nĩ karati gũkĩendaga nĩgetha ĩkohe vitamin A. Ningĩ andũ marĩaga ũrĩa itagĩrĩire na ikaga kũmateithia, no nĩ mekũiguĩte kĩndũ kĩna warĩa nĩ gĩgũteithia. Nĩ harabatara ũtarĩrio na nĩho ndagĩtarĩ okagĩra nĩgetha ahote kũmenya kĩndũ kĩu wagĩrĩire gũkĩhũthĩra na mũhũthĩrĩre ũrĩkũ nĩgetha gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na he rĩmwe muthi akari nguthekia mwiroreri muno na ndika ari kubuthike kariba ni kwagiriire hemwe tuihindi ni ungionire kanderite karati igacoka igacithi kioro ciriongi moro uguo atatanukite ni atanukite no riu ori atanukire ri acithie kioro ro uguo kioro kinene kana gutahika kioro kinene acithi hana uguo no ginya kona a digestive disorder akorwo mwiri wake ndurahota guthia tondu ona kumeria cienjethi in fact ciagire guma cienthi no ni kuri substances tari kuri andu maiguaga ati garlic ni iteithagia andu to ni githondekaga ndawa natural na ndikwirite mwiroreri ritwa riakwa no korwo na igua ndagitari Reverend ndagitari Daudi wa tene akorwo ana njigua hindi ingi tari andu ni meragwo garlic no ihonie mirimu fulani na mundu agathie rigi akamihura kahura gatuika thegethege agakiria ni no ngutari undu ungi tofauti no age kumihura tondu uria tigaga mundu akinunga no woe toothpick utheca thece ka clove kamwe ka garlic ugatheca thece marima na toothpick uguo ucoke ukameria na mai ndienda gukahare ha karati ndinanyita handu ha gukahura urie ri naka fresh ri gatheca na toothpick ukameria ta tablet kana ta capsules wakameria na mai ri nige guthigathio ndenda gucokia kiuria gya karati andu matikone ta divert no okori ungikameria gatatheca thecetwo ri gakoima ge kagima ora uguo uguo karati meaning no nginya ukimitanuke nigetha ethio no toro twari ihiri ngwicio no mathina o uguo digestive system ukaga oro uguo no guo hana garlic ndakwira ungimeria tatheca thecete ikauma uguo no ungimetheca ni kwata ku absorb the digestive enzymes iria cie thiini wa mwiri na ihote guma gutuangwo na ikiume ithie no ungiaga kumitheca ikauma ngima na karati ngwiciria it expels from the digestive enzymes handu ha gucinyua ri ni iregaga gucinyua riu igagikara iri ngima ndina cinyua nigetha imetuange okay ni sawa riu ri ngwendaga kuga iyo yuma ongerekano ngakiuga andu aingi mirimu iria magiaga nayo na itubata ni tuheania difference between ndwari na murimu na ngwiciria mwirori witu ni anyitire kuguo riu hindi iyo wina ndwari no nginya uthie kuria ndwari iyo irenda no tigucokia thutha no kuria atiriri kuri mundu ndanaigua akiuga atiriri ati mundu arwara murimu ni urimu ni uhoro wa ma no hakorwo ari uhoro wa ma no in the first place ugi approach mundu murwaru wira uyu ni urimu ndungimuteithia ni ma riu wega ni kumenya atiriri ungikorwo ni uwi ati ungiaga kuria kindu kina ni ukagia na thina munari na ni uyu ungiria kindu kina ni ukugia na thina munari urie ri ucio niguo urimu koguo ri rora ngiria umenye ati ingiria giki ni ngagia na thina muna one ucoke urie ucio ni urimu tondu wa kararia ugi ni ati ingiria giki ri no ngie na murimu muna naguo urimu ri ni kuya kindu kiu uwi ati ungiria kiria kingikurehera rie ndi urimu ni urimu koguo ni horo wa ma murimu rehagwo ni urimu katuge uguo ignorance ni man we akahena uma ona ndianyitithio uguo tondu hariri tondu agikorwo ndirerwo ndaka kuria kina ni ngurora murimu munari na ni ngaga kuria ri mai ndiri no rimu
tareke tucokie kiuria kiu tugerie ke phrase kana gå kä flame mbĩmbĩrĩka wĩrĩtwo ndũkanatharanie ingĩkũnyita gwakwa ũgĩtharania rĩ ngũtemenge rĩ nĩkĩ kĩu nĩ ũrimũ waku watũma ũtemenge tondũ wĩ mwĩre nginya maandĩko-inĩ ndũkanatharie kwanja na mũtumia gũtharania kũu rĩ consequence will be upon you no nĩ kũrĩ maathani ma Ngai we mwene no rĩu maya maitũ rĩ ndũkanaiye wohwo maica rĩ ithe tiwe wohwo na nĩ wĩrĩtwo ndũkanaiye rĩu nĩkĩo kĩratũma tũbũrĩmu kaũndũ karĩ atĩ wĩrĩtwo ndũkagere njĩra ĩno nĩ ũkũrwara ndũkagere njĩra ĩno nĩ ũkũgĩa na mũrimũ ũngĩrĩa gĩkĩ nĩ ũkũgĩa na mũrimũ ũngĩaga kũrĩa gĩkĩ nĩ ũkũgĩa na mũrimũ wage gũkĩrĩa ithe ndũkũgĩa na mũrimũ ndũkarĩa gĩkĩ ndũkagĩa na mũrimũ ũrĩe ithe ndũkũgĩa na mũrimũ rĩu no tũkiuge mũrimũ nĩ ũrimũ ũrehagwo nĩ ũrimũ mwĩrori ndwaigua na ndĩma tondũ ũroka mũrimũ ũrimũ nĩ ma no ikorwo no gĩcaũni ũguo ona ko ndiĩ ndageria kũ frame kaũndũ kau na njĩra ĩyo onawe wanjĩra rĩ nĩ ndageria kũnyita ũhoro ũcio rĩu ndaũnyita na aspect ĩyo ndaũthĩnja nayo thiĩ na mbere rĩu rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mĩrimũ mĩingĩ tondũ ndĩkĩrĩ ndagĩtarĩ na nĩ ihinda inene ndanjirie gũ practice uthondekani wa ndawa cia mĩtĩ 1999 nĩguo ndambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo no gũthoma ndathomaga ndiakĩrĩkĩtie na noguo ndanjirie kũ practice o ũrĩa ndĩragĩthiĩ rĩ kahora rĩ ona mũndũ ndagĩtwaragwo attachment cukuru kaũndũ ta kau ũguo ũguo ngauga atĩrĩrĩ niĩ ngwendaga kuga mĩaka ĩyo nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ndĩna ihinda rĩigana atĩa hihi nĩgetha menye kĩrĩa kĩrehaga mĩrimũ rĩ nĩ ngorete mĩrimũ mĩingĩ nĩ kĩrehagwo nĩ deficiencies icio na ngacoka ngakora atĩrĩrĩ ona nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ aremagwo nĩ gwĩka na makarehe mũrimũ ta rĩu mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka exercise we nĩ wonaga chance ya gwĩka exercise ndeng'ere kana wĩke o kaũndũ tu ya gũkeep busy ũndũ na ndũikarĩte thĩ for about 30 minutes ngwĩciria according to my argument niĩ nĩ tanjĩkaga tondũ niĩ hũraga mbica ngĩoyaga video no ndũgame mũthenya mũgima kũrũgama no ikorwo rĩo no hena kaũndũ ũrabatara gũkũ ndũĩ hĩndĩ ũrũgamĩte ũceni no ndũ nĩ ndagĩteng'era rĩ nĩ aragĩũria moko magũrũ kĩ ũguo katuge no exercise nĩ ũgĩkaga tondũ nĩ ũkũnoga mũno kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ tondũ Sunday twatindie ordination ya Archbishop Johana Wili na nĩ ona nĩ yanjirie thaa 2 nginya thaa 11 ũrũngiĩ rĩu no arĩ ndũngiĩ na tokũrũgama rĩngĩ nĩ ngũthiĩ he kamera ĩyo ngarora ĩraruta wĩra atĩa ngathi harĩa rĩngĩ nĩ ngũthiĩ he charger ĩyo nĩ enough exercise nĩ nguma nja thikĩrĩrie Saudi irathiĩ atĩ tondũ ĩ live ngwĩciria niĩ nĩ njĩkaga exercise tondũ gũtuĩkaga mũndũ agĩrĩire gwĩka exercise o mũthenya 30 minutes rĩu ĩtaragwo atĩrĩrĩ kiumia kĩmwe kĩna thikũ cigana 7 mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka exercise thikũ icio harĩ wiki na o mũthenya harĩ thikũ icio 5 ũkorwo na ndagĩka 30 cia exercise ũguo at the end of the week ũkorwo ũhũthĩrĩte 150 minutes in exercise hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kũgirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno like cholesterol ona high blood pressure ona ko nĩ ta diabetes nĩ ũkũhota kũmĩ-control tondũ nĩ ciendete exercise mũno na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ mũno ĩbataraga kũ-control nĩ exercise so deficiency of exercise will result to an ailment or disease waga kũmĩka wagithia mwĩrĩ waku kĩu ĩyo ako nĩ exercise ĩyo mathĩna marĩa megũka consequences rĩu no tũkiuge atĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũĩ nĩ gwĩkagwo exercise no ndwĩkaga nĩkĩo wagĩa naki na thĩna ũcio rĩu njarĩtie maũndũ merĩ thĩinĩ wa mĩrĩre-inĩ deficiency of vitamins or minerals or both na nĩ kũrĩ exercise nĩ twaria ũhoro wayo nĩ kũrĩ nyamũ ĩngĩ twĩtaga hydrotherapy hydrotherapy is water therapy treatment by water maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ njugire ngũheana tips iria mũndũ angĩhota gũcirũmĩrĩra rĩ angĩ-control mũrimũ na kana agirĩrĩrie no angĩremwo rĩ then he or she can come to me nĩgetha tũgerie either kũũthondeka nake kana kũũgitĩra nake rĩu ndoiga maĩ nĩ ndawa ndawa ya bata mũno tondũ mũndũ agĩrĩire kũhũthĩra maĩ from 8 to 12 glasses of water daily
ngirathi 8 nginya 12. Uguo nĩ kuga na ngirathi imwe na lita cigana? Ngirathi imwe koragwo ya 2.5 kiria koragwo 250 ml 250 ml uguo lita imwe korwo na ngirathi 4 uguo 4 ungihura maita na 12 tuge utauga 1 to 12 riu wagire uko na ngirathi 12 uguo nĩ kuga atiriri rucini wokira ri mbere ya kuria kana kunyua ri unyue ngirathi ici kuri kuga bati kunyua lita 2 lita 3 muthenya lita 3 muthenya unyue ngirathi 2 rucini ucoke igikinya thaa 4 make sure ni wanyua ngirathi 2 ici ti undu wa kunyota ako ni kunyota hau gatagati nyua tu atire thina no ici ri ni iria cikuhota ku hydrate gwikira mwiri waku mai mwiri waku ukorwo wi totally irrigated rucini ngirathi 2 thaa 4 ngirathi 2 thaa 6 ngirathi 2 thaa 10 ngirathi 2 thinacara ngirathi 2 ugithii gukoma ngirathi 2 ni ciahiga 12 no ndoria atiriri he muthuri njui no ni arakihurukirio ni mwathani na mwirori wakwa ndo wakiuga niko kiragitumire tukare muthuri mukuru ni athiete miaka 90 na kindu no anjiraga ni ndiri ng'ombe nyue mai nigugaga ndanyuaga mai ero muthuri mukuru ndanyuaga mai mwiri ni ubataraga kindu gitagwo hydration nigetha ndugasave from dehydration ndugathire mai mwiri waku mwiri ung'are hari mandiko makoma mandikitwo macakaya-ini ati mundu ati riu mahutite maninitwo ni ng'aragu o nginya ikonde ciao ikomanirira mahindi-ini that is dehydration iyo itagwo dehydration mahindi nyama kumanirira mahindi-ini ni dehydration kana muthuri ucio ni akiriaga tuirio twina turaruta ngoria ni akiriaga indo njigo wajira ni na ng'ombe nyingi muthuri ucio ndari na ng'ombe to auga ati ng'ombe nigetha nyue mai mai ni very essential thiini wa mwiri wa mundu riu ni ngwetete maundu matatu hena exercise na deficiency ya vitamins or minerals na hena mai na njuri atiriri hari irio ngiria replace mai tondu ndu ingi matiendete mai kunyua hari kindu ngiuga atiriri no ria kina kiu ni kirite watari no njugire atiriri no nyuire juices no menye he kindu mai mari korwo nakio gitari haria mai-ini ma juices ini iria juices ri gita cia kigwa juices kwina beetroots kwina macungwa kwina apples juices cia matunda watermelon ona cia greens wakona ta kales thukuma wakona ta spinach na kile kana managu ni irahota kuhurwo igatuika mai no ukinyue macio you are still hydrating na still ukafix some elements in the body iria mwiri ungibatara in form of minerals or vitamins okay mucio mwiri wakwa na nyita thina mbere riu tutikiaritie twaria cigana twaritie ithatu tutingirikia muthenya wa umuthi no nginya tugathie tukiheaga andu aya bit by bit tondu ona mundu angigetha irio aihuri ikombiri ndangiciria na muthenya umwe ni uhoro wa ma ciendaga hakiri kiria kuria umuthi urie rucio oguo tukigeragia kumomora tunini gwa tunini no riu njugi atiriri ona okorwo ni ndatariria hanini uguo njugire mundu akirutwo maundu amba kurutwo turia tukuhota kumuteithia in the first place nigetha hote guthie na mbere ni gukiri na mirimu iria tugithondekaga na hindi ingi ndagwetangire uguo na ndikwenda gucokera no riu mundu uria ungiigua kuri undu tungiteithania nigetha tugitire murimu muna ara suspectie naguo ri ni tuguthi tunyite riu mirimu tukanyita akorwo ni diabetes tugatariria cause ya diabetes types cia diabetes tugacoka tugatariria management if at all mundu ni arikitie kuingira na prevention measures twambe tucitaririe tucoke tuge angikorwo ni waremwo ni kugitira ri thina ucio ni waingira ri wagirie ni kuriaga murire fulani na gutiga maundu maya na wikage maya tucoke riu tuge atiri ni waremwo ni gutuika manage ni kuhota ku manage ka riu ni tuke matibabu-ini riu watuhurira akorwo ni thimu wahurira ri twaria nawe ri ni tukuhota kwaria uria tukuhota ku reverse that problem no ikorwo ni high blood pressure na ikoragwo ire igiri kwina high blood pressure na low blood pressure that is hypertension and hypotension na ni hari hypoglycemic na hyperglycemia ucio ni cukari wi thi na uria ungi wi iguru riu tugakimenya ni uriku tukahota ku differentiate na tukamenya uria tuguguteithia either ni ndawa guthondekera tondu murimu ni ukirire kana ni kugeria ku manage kana ni kukuhe nginya lifestyle ona hindi turaguthondeka no nginya tukorwo tukuhete lifestyle nigetha ndugagituke turathondeka kindu ni tari tugite atiriri
haha he rũhuho ruoka rĩ haha he rũbaũ rũinainagio na rwĩka mũcumarĩ he mũtĩ rũtihagia haha rĩu ndawa rĩ nĩ either weherie rũbaũ rũu kana ũrũkie mũcumarĩ ũcio kana ũteme mũtĩ ũcio kũringana na kĩrĩa ũbatarĩte no nginya gĩtigare akorwo ũbatarĩte cierĩ ũkĩmenya ũrĩa ũkũ differentiate weherie ũhote kũrũgamia thĩna ũcio nĩgetha tũhote kũ differentiate mathĩna macio kĩrĩa thĩna ũcio rĩ tũhote either kũ manage kana kũũthondeka kana kũgirĩrĩria maũndũ macio. Okay. Ngwĩciria hau mĩroreri witũ nĩ arathiĩ anyitĩtie ũguo. Rĩu ĩngĩ ĩmwe tondũ wa mahinda rĩ nĩ mathĩna marĩa makoraga andũ like stress na macio mokaga maita maingĩ kũrĩ andũ arĩa mahikĩte kana makahikania kana rĩngĩ nĩ mũciari makahĩtania na ciana ikanyitwo nĩ stress ĩrĩa kana mũciari ĩyo nayo nĩ ĩrehaga mathĩna maingĩ mũno. Stress tondũ stress ya develop to the next stage ituikaga depression kuma depression nĩ harĩ ngĩgĩa na hau igathiĩ ũguo nginya mũndũ agakinyĩrĩrwo nĩ tarĩ kũgũrũka ĩyo ya gatagatĩ wa depression na kũgũrũka rĩ ĩtagwo schizophrenia. Schizophrenia nayo no stage ya mathĩna maya na nĩ ĩkĩrĩ na maũndũ ma accompaniments iria ikoragwo thĩinĩ wayo atĩ rĩu no ũhote kuga mũndũ ũyũ arasuffer from a certain stage of stress nĩ ũkũhota gũkũrana na ũmenye ũrĩa ũkũmũteithia no rĩu yaga gũteithio rĩ onayo nĩ irehaga pressure no irehe diabetes no irehe cancer depression no irehe mental disorder. So it is that nĩ thĩna ũkoragwo serious mũno na nĩ kĩndũ kĩrũgamĩte gĩ giki ici mĩrimũ ĩno rĩ nĩ njiarwa ciayo ũguo no irehe harĩ mũndũ ũmwe rĩngĩ ona mĩrimũ ta ĩyo yothe harĩ mũndũ ũmwe tondũ nĩyo mĩini. So these are just but factor trees from depression irehe kĩrĩa hypertension irehe diabetes irehe cancer and many others nginya cancer na atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩtũrĩũka rĩmwe specific twarie ũhoro wĩgiĩ depression tondũ it is like no igwe nginya thirikari ĩkiuga atĩ hena andũ erĩ atĩ thĩinĩ wa atatũ ũmwe nowe ũtarĩ ũmwe nowe ũtarĩ nĩyo nyingĩ mũno tondũ no ĩrehwo nginya nĩ biacara yani depression no ĩrehwo nĩ maũndũ maingĩ mũno nginya kĩrĩa nginya relationship gĩtuĩkĩte rĩngĩ nĩ mũndũ mararĩ ũrata rĩngĩ nĩ mwanake ũrenda kũhikia mũirĩtu fulani tatiganayo tamĩtigio oro ũguo tondũ ona ti hĩndĩ inene next time woka haha wambe ũmenye kĩrĩa tũkarĩrĩria nĩ ũhoro wa depression ĩyo nĩ tũkarĩrĩria ũrĩa nĩgetha tuone ĩrehagwo nĩkĩ nĩgetha tũngĩmĩgirĩrĩria yarema kũgirĩrĩka rĩ ĩrehagĩra mwĩrĩ kĩ yarĩkia kũrehera mwĩrĩ ũcio kĩu rĩ kĩngĩribacwo atĩa rĩu ũhoro ũcio nĩguo tũka next time mwĩrĩ witũ nĩ twakwĩrĩra Ngai angĩgatũkinyanĩria tũkororo haha na twĩna mwĩhoko nĩ egũtũkinyanĩria direct ĩrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria nĩ depression because it is all over irehete maũndũ irehete mathĩna mũno wa ithe witũ Lazaro mathĩna ona ũtangĩhota kuna kĩara macio ndũngĩhota that's true no twarie tondũ ngwendaga twambe tũrehe rĩrĩ twambe tũtarĩrie andũ aya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩna na no ũkĩhũre no ũkĩngĩkĩre marĩ nĩrĩ ũrabatara kũnginyĩra rĩu niĩ ona andũ aingĩ manjũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ twathiĩte tũgathiĩ gwatuĩka andũ moimire mahoerwo rĩngĩ mawĩra mao nĩ magwĩte kana mabataro no ndirĩ hĩndĩ niĩ ingiumĩra tondũ wĩra wakwa nĩ wa gũthondekana na gũkiumĩra ti gũkiuga andũ makĩrware rĩu kĩrĩa njĩkaga niĩ nĩ gũkira ndĩ harĩa ndĩ ngera Ngai ndikwenda ũrwarie mũndũ ũtarĩ mũrware no gakorwo kwĩ mũndũ ũrwarĩte na nĩ agĩte njĩra muonererie no ũrĩa ũtarwarĩte mũmenyerere muoyo wake no gĩkorwo kwĩ mũndũ ũrwarĩte na nĩ agĩte njĩra ya gũteithĩka rĩu ũcio ndehere tweka cio ĩngĩ nawe harĩ andũ igana ona atatũ ũguo ndaigire mauga specific acio nĩ atatũ arĩa ndaigire mauga direct makiuga atĩrĩrĩ ta rĩu ũmwe nĩaugire atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nĩ mwega nĩ ahonirie hinganĩte maniũru gĩthũri atĩ nĩ ahonirie hinganĩte gĩthũri na gĩkĩagĩra kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩa na thĩna ũcio rĩngĩ na nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ nĩndamũririkanire o nĩwonire etire Danieli Ndegwa nĩndamũririkanire agĩthũrai
koguo kinya mĩrimũ ĩyo yothe ya asthma ya asthma nĩ koragwo classifications nĩ kũrĩ bronchitis nĩ nyitagwo gĩthũri kwĩna asthma nyitaga gĩthũri TB nyitagwo gĩthũri na certain allergies nyitagwo gĩthũri ũguo kwĩna lower respiratory system na upper respiratory system ĩyo ĩgĩagwo na upper nyitagwo nĩ nyamũ ciĩtagwo sinuses rĩu ithe ikagĩa na inflammation that result sinusitis inflammation of the sinuses rĩu ũguo nĩ thiĩte gaĩte kwĩna arthritis ĩrĩa ĩkĩnyitaga joints tarĩu ũguo niĩ tarĩu rĩ kaingĩ ingĩrĩa matunda kwĩna heho nĩguo ndaigua kũigua kamwĩthwa haha ũguo ta ingĩenda kũhingana na nĩ matunda ndarĩa rĩu matunda niĩ no ndĩire kwĩna riũa kakaka kwĩna riũa na ndarĩa nĩ tũmaĩ tũhiũ nĩ karanja ka heho nĩ karanja ka heho karanja ka heho nĩ koru tondũ kangĩkũra mũno rĩ ka develop rĩ in either secondary or tertiary stages rĩ it affects the chest the lungs kana nĩ ũndũ wa kũrĩa gwitũ twaciarirwo kwĩ heho kũrĩa Nyandarua no kũrĩa wagĩrĩire ku abandon ku adapt wagĩrĩire ku adapt na that cold condition tondũ nĩ kuorereirwo rĩu ũngĩona andũ a adaptire rĩ na no ĩkumĩte thutha waigua kaheho kau gwakĩgĩa na thĩna rĩ no korwo nĩ thĩna wambĩrĩirie igũrũ ti thĩna wanjĩtie tene wanjĩtie rĩu thutha ũyũ woka gũkũ rugarĩ-inĩ maybe harĩ ũndũ ũbatiĩ nĩ gwĩka hena ũndũ wagĩrĩire nĩ gwĩka ũndũ mũnini wa kũfight mũndũ wĩna allergy any allergen it's anything that brings forth allergy reaction in the body nĩ mwĩrĩ waku ũkoragwo ũkĩproduce indo ciĩtagwo histamines histamines icio rĩ ũkagĩa na overproduction of histamine no wĩthũe no ũhingane no wĩimbe mwĩrĩ kaũndũ ta kau ũguo rĩu ithuĩ tũheaga mũndũ kĩrĩa herbs ciĩna anti histamine properties that will fight against histamine production rĩu ĩgathiĩ ĩkaregulate igatiga ku produce ciĩ nyingĩ ikaminimize production of histamines gathĩna kau gaku no gũthira na ĩyo ĩkoragwo treatment ya mũthenya ũmwe ĩyo no tũmĩke na mũthenya ũmwe that is given ndiendaga gũtarĩria mũndũ ihinda rĩrĩa ekuoya no nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩkiuga tu no ti mothe nĩ kuga rĩu ndĩrĩa matunda handũ hothe ndĩrenda hĩndĩ ĩyo wona tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩũka rĩ ndũgakĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ningĩ nĩ kana nĩ ĩrathirire ũguo nĩ niĩ ngoka nayo hĩndĩ ĩno ngĩũka ti Wednesday ngoka nayo ngũrehere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkera andũ nĩ atĩa ndeka ndũĩ ndũngĩkĩmahenia niĩ ndarĩnyithanĩra kũhenania niĩ ndingĩhenania nona maheni maheni nĩ moru mũno tondũ njũĩ niĩ ndũire njũĩ atĩ ma nĩ yethagĩra njĩra ona nĩ ciugo baba njĩraga nginya atanahurũka ndũkanatindio ũkĩ-explain maũndũ mũno tondũ ma nĩ yethagĩra njĩra ona ũngĩmĩkunĩka nakĩ ndũkana explain mũno ona kana no kahurũka andũ matamenyete ma ona ũhurũkĩte no makamenya ma rĩu ĩyo nĩ niĩ ngagũkĩra nayo rĩu ngwenda kuga icio nĩ mathĩna ma gĩthũri na rĩu nĩ ngũkĩgweta mathĩna ma joints na nĩ kũrĩ mathĩna ma the hepatic system the internal organs the liver the pancreas the kidneys the lungs icio ciothe rĩ ciĩna mathĩna the heart itself harĩ ona mathĩna pertaining to them no rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ gũkũrana to identify nĩkĩ cause ya mathĩna macio to identify cause we treat the cause tondũ ici ingĩ nĩ signs and symptoms rĩu icio tũkaga gũtindanĩra nacio na tũgĩthiĩ ũguo na mbere rĩ ndiũĩ kana ũmũthĩ ndĩna ũguũrio mũingĩ tondũ harĩ ũndũ ndĩiguithĩka atĩrĩrĩ nĩ ũrĩtarĩria mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ na no wega ũkĩmwĩrĩre kana no ũhote kana ndũkũhota kũmũtarĩria atĩrĩrĩ ngũrũwe rĩ health wise nĩ njega kũrĩa ĩ kana ti njega nĩ wega ũmwĩrĩre haha ndakũnyita rĩrĩ masharti nĩgetha warega ũregere ha nĩgetha wĩtĩkĩre ha nĩgetha onayo tũrĩmĩharĩria ĩ topic no twambe tũmahe hint ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ithuĩ haitũ kũringana na wĩtĩkio witũ wa Gĩkũrinũ wa Gĩkũrinũ tũtirĩaga tũtirĩaga ngũrũwe na kũrĩ andũ makĩheanaga itũmi na ũgagĩkora nĩ ĩrĩirwo niĩ ndirakinyĩrĩra gĩtũmi kĩu na twoka thĩinĩ wa ũthondekani rĩ tũgĩthoma tondũ ndagĩkwĩrire yakwa ti kĩenyenji rĩ nĩ kĩndũ ngĩthiĩrĩire cukuru rĩ tũgĩthoma
twathoma uhoro wa ngũrũwe ri ngũrũwe ni scavenger yombĩtwo scavenger wa compound ya mũndũ ĩmũnganagirie the harmful substances within the compound igacieheria cio yakora ihĩndĩ ĩkarĩa rĩtigagũthece yona kĩũra gĩkĩrũgarũga ta kĩroka na gwaku ĩkarĩa yona indo icio ciothe yombĩtwo scavenger ihotage ku clean the compound ya mũndũ we mwene nigetha ikarage ina clean compound ni scavenger na ukaprove atiriri how can you ugikorect atia takataka gwaku uthi utware mborera-ini rucio roke mborera-ini iyo ukari kinyia hau yo ni topic ire bro Burari ya topic turioka ate wabonyite no kinyia hau ugakiria to icio hau ate ngoro ni ki ni mborera ni scavenger ni scavenger ni ya kungania takataka uguo ni mborera yo takinyia mborera hau tondu mborera ni nginya ni kagoria thithi maundu maingi muno dangerous ucoke ni wa mioya mwiroreri turioka twariririe horo wa ngũrũwe kana ni health wise kumiria turi mieririria details na wari no gwati to ndanaigua nginya ndagĩtarĩ aingĩ makiaria horo ucio we mĩrimũ ngamera irehage tigĩra hau mamake tigĩra hau horo wa ngũrũwe mwiroreri ni twikũrehera ha ndakwĩreke ngwĩre ni ukamaka muno ni ũgwati ũkoragwo ngũrũwe-inĩ rĩu rĩ ndona mathaa maitũ matũringĩte kĩcongo tondũ ndaithu tũtiendaga gũikara mũno tũtiendaga kũnogia mwĩroreri tũndaga kũmũhe ũhoro into details finger licking atigwo agĩcona mĩromo nĩgetha ũkaririkana gũcomment hau na gũshare na nigetha uhoro ucio gakorwo uri mwega he kaundu utigite nigetha to wind up kiria ingiuga ri ndi na kaundu ndigitie no njugire mwiroreri witu uhoro ndikimwire ni thengi no ndo ihinda riu oya na riu kiririria tuguthie na mbere na ithue na kaundu karia wona ndaguthaitha itikira gushare na mundu ucio ungi nigetha gathie kahunje tondu no uremwo ni kumuteithia no ungikimuhe njira ri one uteithio ri ukahana tari we wa muteithirie koguo share nigetha no subscribe ngai atuheaga ugi tuteithie ithui uteithia andu aria angi mundu gwitu Suleiman mutumia ura wathiite kuona muthamaki mundu wanja kumuona oigire ti ngai wendete Suleiman ti Suleiman wendetwo ni ngai ni bururi wa ucio endete akimahe muthamaki mugi nigetha matithanagie cira na kihoto koguo ugi undu ndungiguteithia we iki tuteithia turi ithiki no guteithia nginya nawe share with your friends from different localities nigetha andu acio mena mathina makinyirwo ni uteithio niguo mwirori wakwa no igua uhoro uria wina ndagitari na ni uhoro mwega muno guku ndimwirite guku ni mucii ariuka kaheana uhoro na bado ni wega to ndakora ni nyenda kwaria uhoro wa ma niguo murore witu ugikorwo ye hau ni wenda guka gushare any kind of story ona kana undu ungiuka kuheana uhoro wa ma o hab thini wa platform ino we mukaribishe muno na no wega tumerire ni ndirihagia mundu I don't charge anything guka ha mitambo-ini ino guka kwaria ndagitari uhoro ucio araria ndiri kindu ndiramwitia ona ciringi aca gutire ndimo tondu andu rimwe ni mamere kagia ndeto itari njega na makenda ucambia hau ni wega ndute disclaimer yo I don't charge anything tondu ni nyendaga andu aitu na makiria ria maigua rũthiomi rũrũ wa Gĩkũyũ okũrĩa guothe mahurunjũkĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe magakinyirwo ni uhoro mwega na uhoro legit na uhoro wa ma ũguo ni kuga atiriri ũgĩkorwo kũrĩa ũrĩ o guothe just call me namba yakwa niyo ĩrarana hau screen-inĩ hurira ukioheane uhoro kana kirira no ni kirira kiria kia uhoro uri wa ma na muno wa ututeithia guku thi ona kuthi kuria kwa ngai ithe itu tuthiaga to tukiambiria cino ni tugire wega tuiga ng'ombe na mburi na mbia ri cina bata ng'ombe na mburi na mbia cina bata guku cigututeithia cina bata no itina bata rĩrĩa ndio nĩ irio thamaki ni hatire ndiu woneire ona rĩrĩa bata kugwiciria kindu kingi ona rĩrĩa bata nginya gwiciria horo wa mutumia wakwa ona kana gako karia nyendete ndia bata gugeciria hindi ĩrĩa ndĩyoneire thamaki wake wa iguru wa ithe witu ni undu ucio ugikorwo wi hau no wende gukaginya kuhunjia kiugo kia ngai guku no wende kuheana rugano rũngĩteithia mwĩroreri witũ kana rũngĩũmĩrĩria mwĩroreri witũ uko karibu sana
email yakwa ĩ hau no twethe nginya Facebook ona kũrĩa TikTok gũtwetha ithuĩ nĩ live ithuĩ tũtirĩ andũ arĩa maugaga atĩ no nginya ũgere wabici call me direct ũkinyirwo nĩ kũnginyĩra nĩgetha ũke twarie ũhoro ũrĩa ũngĩteithia andũ arĩa twĩna gũkũ thĩ na makĩria a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ ũkorwo guothe mahunjũkĩte na ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno na ciugo ici twaria thaa ici nĩ njĩra cia gũkinyĩra na ũngĩigua nĩ gũ-support ndungata ya Ngai namba yake no agweta namba yaku namba yakwa ndigwetete imegwete no nyende kũmĩgweta nĩ 0721 92 9985 0721 92 9985 0721 929985 ni wamehana maita matatũ kana merĩ maita matatũ nĩ ũndũ mũtheru no horo ũcio nĩ mwega mũno ndungata ya Ngai nĩ ĩrĩũkaga haha ĩrĩa tũkinyanĩria o wiki rita rĩmwe nĩgetha tũmũbundithie ũhoro tondũ nĩ ũhoro mwega na nĩ waigua ena ũtonga mũingĩ mũno na no wega tũtigĩre ũtonga ũcio nawe ũgakĩririkana hau gwĩka kaũndũ ũngĩiguithĩka we are not begging ni ũngĩiguithĩka tutihingagĩria kĩrathimo tondũ gwĩka wega nakuo rĩ ndũĩ no kwega nĩ kwagĩrĩru Ngai wa muoyo mũrathime na mwende mũno na mũthi na mbere ũgũshare video ici na mũthi na mbere biũ gũcomment na kũria ciũria hau ona kana discussion ũngĩenda tu discuss haha maybe ũrona nĩ ĩteithie bũrũri witũ no ĩteithie itũra na no ĩteithie andũ fulani na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima o nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana shalom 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 amen amen amen